I want to announce my presence. Ni kwendia guoya. Asa. Yana gatuhu. Wagwa ndungihota kugura. Wethe ni wega mundu kwiyihuragio na hinda kweka na gutari kwega. Nie wakwa ndingiendia. Aigeria mwahara. Ki? Guoya. Wewe waiga wi mucera? Ndi mucera. Mucera ni mataceraga na thi. Wewe ndungera kwera muthini handu. Ithe tigijikaraga nawe, ndigicera na muthini. Hena thimu igaga mwiko igaga tikuo guciana. Guciara tikumia. Nage akiuga kuiniria ngakindira. Kuiniria muno gutigito mociare. Atukuga atia? Hena yora cithio mara gucithio mara. Ithe tigo mathi ati matimaka yone nene wari otagiria ta muhiuririe wari. Tigo tigire muki. Te matimaka yone nene wari ota muhiuririe wari. Orereti undu asa ukiwira wi haria muhiuri-ini ene mwana wakwaragia githungu no wamurutire kwaragia githungu gutire na majiraga ndu makwatari gwetia kwa ngitia gutiri mundu abudithie mwana wako kwaria githungu ariria atari tara mbere igire atia tuikarete hau nyumba tukimwita thutha wa miaka 3 arore around 3.5 years riu twamwita ri ndio ni ambitie gutwika mama kutoria na githungu amwitie ndo kaiga no I don't want riu twamwita ri atulire I am not coming I'm busy kiune kiuge kia mbere hiyo ni statement yake hapa I'm not coming I'm busy ena miaka igana hindi yo 3.5 na tumia matige kunywa njohi na ruhia manyua na ki na ndahi we nyua na ki ndahi thidi yako ti kunywa njohi na ruhia mutumia nyita ithari mwetu akiruonia njira ateka atia akiruonia njira yake siuna gorukomo kimenya kamenya Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafaria itu nijitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigo ngakwamukira na moko meri thiini wa tafaria itu ni atukorwo tukiaregia maundu ngurani maria mangiguteithiria ni tondu ithue tukurehagira ngano cia gugutara gukuhigia ona ingi cia gukunia maundu ria marakwa makihanika nigetha gutigirira ati wewe mundu ukoretwo kimenya ura maundu marathie na mbere ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa support ire ukoretwo ugitunengerera na mwaka mweru gu-subscribe gu-share na gu-comment maita maingi ngwira gutikiri urarihio tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui thengiu ni tondu wa gutufollow thiini wa Facebook Ngugi wa Karanja TikTok Ngugi wa Karanja MC Instagram na kuria kungi guothe tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa support ire muikaraga mugituhe ona ningi hirira tubidia project ngurani mugetikira kunyitana hamwe na ithui tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu mukoretwo me hamwe na ithui due to public demand ni mukoretwo mugitia umwe wa ngako ira tukorwo twina cio thiini wa YouTube channel eno ni ukumumenya na nikio ngwenda guthi na mbere kunyita ugeni getha witike kwani hamwe na ithui umenye maria tukuhariririe muthenya umuthi karibu sana thank you tugakunyita ugeni thiini wa tafaria itu ya muthenya umuthi ngagucokeria ngatho cia mwanya ndiona mugeni witu mutho kana ciama doa Mana maragwete to karehe bunjorere muno I want to announce my presence ni kwendia guoya asa yana gatuhu wagwa ndungihota kugura wethe ni wega mundu kwiyihuragio na hinda kweka na gutari kwega nie wakwa ndingiendia aigeria mwahara ki guoya wagwa yana gatuhu turigaine last year imagine how have you been happy new year first happy of all. new year I've been good yes na Ngai ni mwihokeku na above all things ndi thayu we wi thayu ni thayu ni na ni njitagwo o ndi ngeithiage witamburukie njitagwo Njokabi kana wa maitha ndi mucera wa mbari ya muita muihwa na mbuya mbari ya marigo na ndi thayu happy new year kwi muihwa witu ndi muihwa na mbari ya marigo by the way aria me mukurunda ugo le kuga atia ore heyo cia mukurunda matiriganagirwo asa matiriganagirwo they don't forget in a hurry na menye niyo makoma magito ona Uhuru Kenyatta akiri mubui wa mbare ya marigo na mendete kuria i ni mendete kuria apo inada mahumbire kairetu kiria nguo cia kairetu nigetha macenjanirio na irio ya hiki ahiki aboi ni athaka muno ni menjuraga arumia
Nimenyuraga. Nimenyuraga. Tondu na me abu ini itonga makoragwo na indo. Koguo ahiki ao na ura expect ciana cia itonga cikorwo citegwenyura. Ni andu makorwo marite indo cia migite itherũ. Abu ini andu abata. Na andu ni makenagirira uhoro ucio. Muno. Kwimenya ni kindu gia bata. Abui ri, abui ni ndemendeio kwenda ungika na mubui ndungihuta. Aca. Ndungikara muhutu. Matigi. Iwe waiga wi mucera. Ndi mucera. Mucera ni mataceraga na thi. We ndungera kwira muthini handu. Ithe tigijikaraga nawe, ndigicera na muthini. Ujera koreta na andu ta inyuire ndawe oguo. Mucera ndacera na mundu itari kanyamu. No akiguire maundu maragirire. Baba bless. High five. How does it feel to be a father? You know, it's a good feeling. It's humbling. It's humbling so much. We to nukureto experience horo wareri ukoragwo hana atia. You know the good thing about kids. Na menya riria waheo kana kau. Tari ndamenya uraro ni ndamenya ni ukomaga kana gokereire. Ukona ni gacunga ni gatheka getoro. Rimwe ni kaimaji gakira nyondo gathekarira kari otoro. You know that feeling kuigwa ati ngai aguthura gatagati ka andu ingi akwihokera muoyo ucio. No menya it's not just guciara kana kugia mwana. Igire hena thimu igwa muikoiga tikwo guciara tikumia. Nage akiuga kuiniria ngakidira. Kuiniria muno gutigito mociare. Atukuga atia. Tata igwa gwatia. Uguo ndauga. Igwa gwatia. Kuiniria muno tikwo guciara. Endi. Na yora cithio mara gucithio mara. Aithe tigo mathi ati matimaka yone nene wari otagiria ta muhiuririe wari. Tigo tigire. Te matimaka yone nene wari ota muhiuririe wari. Orereti undu. Aca. Ukiwira wi haria muhiuririe-ini. Ene. Thank you so much. To my blessing. And it's a very humbling situation kuigwa ati ni wehokerwo muturire wa mwana ucio na mwana ucio it's a blank page riu wandike kirio kwenda thini wake wa mwana ucio umurende kuringana na mitugo na miikarire miega riu we mwana ucio he's looking up to you and your wife as the god na miakirikana ko kiugite muciari ni ngai yaku yake koguo ukirera mwana ucio ri nderaga mwana ucio ukienda agatuika uteithio kuri bururi wethe yothe na aturi akenagia ngai. Ati abati gwika atia? Akoro ari uteithio gwi bururi ona gwi thi yothe na akoro ature etigirite ngai. Gutiri kindu gia bata ta kurera mwana nginyo-ini cia gwitigira ngai. Okay, thank you ni tondu wa gwetikira guka na ni njui kwina maundu tuthini wa mwaka muri mwaka mweru urecirio ubangite atia? Ukwenda kuongerera kana? Na ithe wake ng'ori akone arathikiriria. Ithe wake njuri. Ithe wake njuri. Neigua. Ithe wake njuri. Congratulations in advance. Neigua orocio. Ni kana ni kega. Na twana ni twega twi twingi. Ni twega muno. Kuigwa ati we you know ndihota ni ndihota ndiuga ni urahota guta ni ndihota guta rimwe ni ndoraga kana gakwa rimwe ukaiga ngai riu tigani mwana uyu rigikeno iki giothe kingiumaga ku mwana ucio arafu one thing about kids mwana akoragwo gutrustete mathia kwendia gwa cukuru ona gaku na geku neneha kaithia kuria mwalimu unanichapa mimi unajua dadi wewe hedo ni mwalimu karenderia guoya utachapwa na dadi ni ndeire ndangiuraga ngi I think that you see the confidence that a kid grows up. It is unmatched. According to you, niki gituma kihiko kirugame according to you? We are in a conversation. Kihiko kirugamaga wa mbere ni gukorwo mwi like minded. Ni kuringanaga niki giatumire igire thini wa kihiko kiu. No nginya muigire thini wa kihiko mwitha same mwena muoroto mwe thini wa kihiko. Ndigakorwo ndirakuhikirie tondu ni nyonaga wi celebrity wina mbia koguo ndenda gwitanio nawe giko ndakuhikirie tondu woguo tutiguthii kundu kuraihu ndenda mwako na muoroto wake keiga thini wa kihiko ri first of all ni abatara wendo tondu ngikika na mundu tendete cio ni undu wa mbere kindu gia kere ri ni gukorwo ni mureciria along the same line ni murenda gukurania ni ndenda gwiciria uhoro waku na ni ndenda gwiciria uhoro wakwa akio kigikana giko kiugite atiriri
Ngai amunyitithanagia mugatuika kindu giki kimwe they are not ithabu ria maji no riko ri crazy 1 + 1 = 1 koguo we twanyitithanio nawe twatuika kindu giki kimwe ndo ciaku cigatuika ciakwa mwiri waku ugatuika wakwa uguo niguo kihiko gikoragwo kihana riu kiria gigire gihiko kiruga maita maingiri we are in a generation that is so much materialistic ate need to slake into the mutiragituona uraingira thini wa kihiko ti tondu wa anything else tondu wenda mundu uguhota gufoot bills ciaku financial bills ciaku and it applies on both cases ni ne guikira mundu tondu na mbia na mwanake ni kuikira mutumia wa miaka mingi tondu mutumia ucio na mbeca riu ukona the idea ya gukorwo te materialistic ri ni ra take a very huge part ya marriages iria ciatuika established na nikore igwa ndoni mahikania ringi ni marorete igoti-ini mararuira indo andu ni matigana matiraruira ciana igoti-ini makigaya na indo. Okay, let me ask you kiuria gikoragwo kiho ni atiriri atumia matunyagwo athuri niki atumia matunyagwo athuri niki tari we no ni atumia angi utunywa muthuri ugika atia ndubati gutunywa muthuri niki ai no from where I sit na ni ndigwa ndikahikiria mahiga muno me from where I sit gutiri mundu ngidunya muthuri wakwa ndiratunya muthuri ni tondu imagine ati muthuri kari kibeti ati ni gukorwo na mundu ni mundu na kibeti ya kuguthia thina kio ndubati gutunya muthuri niki tondu acio maragutunya muthuri tio we acagurire na wewe na kiria mena kio we ni acagwite na akaiga gwake koguo ri do everything possible ati gutunya muthuri mani mundu no adunya muthuri reke njuge ni ndingitunyika ukira andu mekuga ihi ni kwiyuhuria ureiyuhuria ni kwiyuhuria ureiyuhuria we nduru watunywo muthuri waku ringi ti kiumbani uguo na riu muthuri etikira gutunya no nikio nake tondu namenya njugaga atiriri you cannot keep a man who is not willing to be kept aikora mundu ni rutire gutunya no gutunya no yeah koguo ni gukuigana ona wewe ngugire ureciria ini enda kugujuja ni no njuke de package gutunya ne kuma kwi mutumia waku no hura bise ndoka ne de package wega fiu gutunya ne kuma kwi mutumia waku gwituka atiringi muthuri ucio aratunyeka ni tondu ringi ni ona handu eguthii ringi akiheo a good sex kana but you should work on the sex between the husband and the wife. How should you work about it? Riu nakara wa tatu amuri ari kuori murarega you know sometimes ni kurega turegaga we refuse na gukorwo twina kiria arauna ona undu wa gukorwo na mentality ati ndangi tutingihota ndangicenjia ndangika riu nona no institution ya marriage ni ko tricky muno tondu marriage is a two-way, it's like friendship it's two-way traffic you give it's a give and take you give me I take I give you take no it's two-way traffic no ngia mutwarani uguo murieri hagiana mundu umwe we utari wa yani wena meciria kwa ina mundu uyu ngiri mutingitwana the same thing about sex it's two-way traffic ndigo kama utamugwa na we ati uke ati ndakwira warikio humbire what's that yeah it's two-way traffic ugire ati tukiambiriria angatiurene wari angariki matimaka yo ni nene wari utamuhiuriria wari It's true. Let's now to get in a conversation ya tukoretwo tukiari nayo uhoro wigie parenting no uhoro wigie kana sita ADN ADHD ni kuga atia ADHD ni attention deficiency hyperactivity disorder kono guthio makara niki ni kuri ciara siko na disorder yo ndiramenyaga actually I got to know about it about 2 years ago niguo ndacokire kumenya reke heane story ya kiria giatumire menye ni gukorwo na ADHD kahiga kwari karorete 6 years no riu agikura ri ambia guthi na maguru ri ndonire mwana ucio ndahoreraga atindaga oguo hyper yani mutingiria handu nake uyu wigua atona twetikae handu twekirwo irio agikara thi we ne gucigira na tigo cigira all over atengera kundu guothe kundu yani mwana ucio akoragwo in motion tiga etoro tu ako mani gwatiga gukorwo in motion kugu etagwo
hyperactivity. He is very hyperactive. Kizoka riu tuthiete uguo ri ngiona riu ndahorera nina na ngigitikira tondu riu ni mwana na mwana o ciana ciko cingurani ri no ndacoke nginuti kaundu kangi gake wona atua gwika kaundu ri tagia kaundu maikie mandagika 3 tariu wamwira wamwikira irio ri okone ta indomu wamwikira ri within 3 minutes ekwa ikanite ni irio icio na kambia gwika kaundu kangi ne guciria ciothe aca ekure haria cigukinyira 3 athie yani ona arabona ona ke yari TV ni ena thimu haha ni arakuhe story yani ndangihota ku concentrate hau niho attention deficiency yukagira mwana ndangihota ku concentrate no ndu makiye mandagika 3 ona ngimukora nja agithaka na to imwe ekumithaka nayo mige hau athie oe kindu kingi ambie guthaka nakio akige hau athie oe kindu kingi athaka nakio yani akoragwo uguo hau niho hakagira attention deficiency riu mwana ngicoka nginoti ni akoragwo na marakara meho matai ma kawaida mwana ararakata mundu mugima yani uramuka ni undu kona mwana ni clench fist uguo ndararira no ni maithori maraitika uguo ni imagine mundu ciarakarite atia no hetoke nawe uru muno na rora kira hetuka nawe ri ukona ni rungathio ru na mwana ucio ena rungathio ru horutai wa kawaida na riu ukona atiriri ama in the African setup tu mwana ni kuhurwa huragwo ni ndahurire mwana nginya handu ngiona ta agona ni ndina gathina tondu uramuhurira undu rucine after 30 minutes agathi gacoke undu cio kamuhura ringi agathi gacoke riu gatigana nake tondu uria aramuhura ri niguo areheria gwika undu uria riu ngiona na I was actually accused of being a bad mother by so many people tondu wakinya handu kora mwana uyu kumuhura gutirateithia urona ndwahura mwana na nduramuteithia but you don't have an idea what you are supposed to do riu ikarite uguo turamenya mwana uyu ni kithina wake ukoragwo uri uriku riu muthenya umwe ri ngiona program kana ari Kameme TV kana yari ngiona program ndu makĩ Kameme TV ni kuona icio ngiona program yaragia horo wa horo wa health ciana yari mweri wa autism ngiona program yaragia horo wa ciana icio na ngiona riu habits iria mara highlight hau ri mwana wakwe na 90% of those habits. Riu ni niguo ndathire ngicaria child psychologist agituika assessed mwathi agatwara mwana agatuika assessed agituika ena ADHD ekoragwo behavioral disorder. It's a disorder. We tondu wonire mwana ucio wakwa no nietagwo na handu ndungimenya utangikara nake for more than 24 hours ndungimenya mwana ucio akoragwo na thina no riu ikana akumenyera as long as mu stages ndukone na thina no akumenyera niwe kwambia ku exhibit tundu tu twake kuia ukona ni agwitia kindu warega akugutha nona ni wamwira eke undu ni arega ni wamurakaria ni arakara akambia gwika ati kuhurithia kindu kiena ki uguo riu twaigwo ena attention deficiency and hyperactivity disorder. It's a disorder that is weird tondu mwana ucio ri ni makona thina wa ku balance emotions ni akenaga muno kana akarakara muno ndakoragwo na haga gatagati nona he is either too happy or not happy at all ndakoragwo na haga gatagati-ini riu ni makona thina wa ku balance emotions icio ciao na riu hau niho thina ukagira tondu ndahota gwikana andu matamumenyerete na no uhure mwana ta ucio muthukangia ni ukuthukia mwana tondu ni mwana ni andu aria ni ndamehana andu marero aria makorwo mohigie uhoro uyu wa ciana ri ni moyo uhoro wa ADHD they are very unruly kids very unruly tondu ni muguthi nake raini-ini ya thibitari na maya matikona na patience attention deficiency yo muikare na raini ya thibitari aikare hei guku guti undu mutiri muretwo mwira-ini ya thibitari no nginya mweterere riu ekurakara tondu guku murahida enda gukorwo ekuo arakare ambie guthii round ambie kuhara ciana iria ci kuu ambie nginya kwaite akiguthithagia tondu ndarahota gu communicate uria araigua kugu ciana icio tikunana cikoragwo ciinana asa is a deficiency na ni reke njuge aciari ciana cia ADHD ni tukona kahinda karitu muno kwa tuthiete handu muingi-ini tondu ni ukoraga ciana riu ni anyitire keki ni agithirie muhiki ni ndaguthia we muhiki hi how are you ugu aida mutri izo ndoni uria akoragwo hana ndari guoya no ni ndari guoya na gutiri mundu atangi approach riu na muthia handu nginya high table ni harenda guthii hau muramugiria thii ri ni wende kwenda guthii nginya kanitha-ini yona muthia na kanitha-ini mutiri mundu bati gukinya guhituka haria pulpit-ini nawe eguthii nginya hau na ikarire muhunjia and there is nothing you can do about it that's who he or she is yani they are daring uyo ramugiria gwika ni gwekaga makiria riu wona arabu
arabu wa muhura muno ri ni athukaga riu ona kiria twekire ri twamenya ni akona gathina kau ri twambirie ku initiate dialogue as in wana hitia ri ndukumuhura ukamwita mukaria ukamwana wamenya ugu wikire ri unanona wikire ti wega na ndugacoka gwika atia gwika wona weka ugu ukamutaria riu mahitie ma ugu ekire ni kunyita and trust you me ugu niguo turerete mwana ucio intelligence yake iguru ni ndonire mwana ucio arabu ni makona IQ wekoragwo iguru muno tariu thindo igiaragia githungu mwana waku aragia githungu no wamurutire kwaragia githungu gutire na majiraga ndu makawatari gwetia kwa ngitia gutiri mundu abudithie mwana wako gagia githungu no ni aririe mucerere muno what happened nigetha arie githungu aririe na arorete miaka ena riu ndioi riu hau no atungicemania na Ngai handu kone tumurie Ngai riu hena kaundu twenda twi mwana uyu ri na nie nginya kionga ndamwaragia githungu gikuyu ri tondu ndendaga mwana ucio agatumuka gikuyu na muciari ruge yoko kiogithia ukioreria mwana ukimuongithia ri nio ekaga atia atumukaga mwana wakwa ri aikarithie uguo miaka 3 igithia ndari aria arorete miaka 3 ndari aria no ni araigua riothe uramwira thiure gikombe agathia akarehe ikona ageka akirite ugo tabubugia ndagia ndona mwana gwatataragia ngira oria mwana ati gutika ati agwita mamu ati mami rita ria mbere mwana kwanjitire mami na githungu na guti mundu wa murutire asa airutire na TV riu oria ona ni uratuika busy rimwe na ndwe na house girl na ndwenda house girl riu gatiga mwana akiona TV ugathi kuruta mawira maku ni ndiamenyaga mwana wako wa mutiga TV ni ri he doesn't just watch cartoons. He understands na ndangirwa ndakatuni itaina volume koguo agaye ku master language iyo ani gutetheka nyumba tukaiga atiri koro akoye katuni sikiaria gifaranja nikio angiaragia so hariria tarita ria mbere igire atia tuikarete hau nyumba tukimwita thutha wa miaka 3 arore around 3.5 years riu twamwita ri ndio ni ambitie kumama kutoria na githungu amwitie ndo kaiga no I don't want riu twamwita ri aturire I am not coming I'm busy kiune tukio gete kia mbere hiyo ni statement yake hapa I'm not coming I'm busy era miaka igana hindi yo tunanuthu riu ni muri mwakirana na nyumba nama it was a very weird moment in our lives as parents. I'm not coming I'm busy I am busy na mwana ucio kumanagia na hau nginya muthi uyu ona ngitindo kimagia gikuyu ndagico iti ndoni uramenya gikuyu agucokia na githungu riu I don't know na githungu giki ararita tondu aragia ni ndenda muthenya umwe uka nake aragia githungu kia America ri tigi kiu tondu kiu tigi ya Kenya ri kiu tigi to na kahari ri no akeiguire karia ndagwetha dictionary karia ndagwetha dictionary ndakiigana aragia githungu kiega piu American na ni mugikuyu no amanya riu atwira rimwe taru some instances inyu kiria we with ino ya ngari etagwo windscreen no it's not a windscreen akura no it's a windshield akona githuki yani ndungimenya tikwa namenya mwana ni he mwana waragia wari no no igwe niko communicate kwa communicate he communicates in English koguo gweci ni makona IQ yao ri ni koragwo iguru kiasi na ndo maka blame no kiga cia thiko ici matiaragia ciana gikuyu agakeke no meru society ikite go ni koragwo na maundu maria ikoragwo ithondekeire andu tari watho tondu riu mwana ni aragia githungu ratuka wendo aragia mwana githungu ni weteire agakeke na kwanyu mwaragia gikuyu throughout na we aragia githungu githungu kinogagia mundu hakiri na we atunogaga abori githungu gucokerira githungu na rimwe tondu ni enda communicate na kera tondu rimwe ni ukumwira na gikuyu na ndiranyita uramwe no nginya riu mwire na githungu ni anyita uramwira ri no riu ni wikoraga mara converse na githungu nyumba ni andu moka gucoka na andu othe mareka ati mara communicate nake na githungu riu gikuyu aragia tari kiria tari mukabira ingi uramufundithia gikuyu ni atamuka ciugo cia gikuyu ti muno ni aregaga ni mwiraga ta mwekiona gikuyu akatheka muno kaiga that's not English that's not English Liko wakumwaragia githungu so we don't have a choice maita maigi tukana nikio twenda gukonverse na mwana uyu otho rimwe ni turathi guo tumufundithie na riu kona riu gikuyu ni kiramuhe stress ahota ate kuduna ciana ringi ere thukuru na hau ni hori guthire hau ni ho horokire riu ciana cia ADHD ri no na riu ndamatiata ku balance emotions ciao ni dominating arabu undu ngi kurigana ni gukwira mwana wa ADHD aikaraga thi yake ika
ni ukumugura na toys and they enjoy their own company ucio ni undu jokete kumenya mwana ko ona ngitinda ika muthenya mugima ndange ngwiciria ni wanutirie gwe mathaa macio na double ekaga ikaraga gwe ika na korwo ni guthaka ona ko athi trampoline ni aroge trampoline ni eika ndendaga inegene na ndenda gutira gitukana na andu nginya kirathi ndego aikaraga handu eika aikara metha yake eika Kesena ige sigithaka nda guthaka eika yani they dominate ona magikoma githaka mubira tariu kana kangioka mabie guthaka mubira nako ri ni meguthaka yes no we ni werenda ku dominate mubira ucio uri uguthi haria kuguthwo uri uguo ni we kugira wathi kuri uguo enda ku dominate okay guthaka ucio matigitwara mugunda gucimba dominate gucimba ani aya ni acimbaga ni ngugutumiraga video agicimba akoragwo very innovative riu ukona mwana ucio enda guikara thi yake eika tondu ni ngwiciria ni makwa makinora guti mundu wa mu understand rĩngĩ athire handu akumania muno aigua I would rather arabu ciana ingĩ citira mu understand riu ciana icio ni ciikagwo makoma develop some learning difficulties ni gukora mwana ucio ni mwega muno oros my son ungimuria all the wild animals gutiri atoy all the domestic everything yani maundu ungimuthomithia angikorwo gikenio wikago orally gutiri kindu angirigwo thina ukagira riri kwandika riu kwandika kuruta image ya namba igire haria amirehe mutwe ame yuke karamu-ini andike that is a problem no ni gunya that is number 2 but when it come to writing ndahota riu twaria child psychologist igire atiriri ni hakorwo na disconnect handu ya kwa kuruta namba yo haria aramiona amirehe mutwe amiandike and then anyita karamu uri anyita karamu takarenda kugwa kunya kogia na thina wa kunyita karamu na ADHD people and kids makome perfectionists nikio uri wonaga kirathi mambia kwandika ri ni endaga kweherera undu ucio wa kwandika tondu mendaga riri they are geniuses handu eke undu umire te kwendaga umire kabatigane na wanatamia na mundu tocio handu eke undu awikira gutagiriire kabatigane na gutwa ndenda gwika undu ucio ahitie riu nikio wona riu ndarenda kwandika na andika wa mufoci andike muno ni kurakara arakaraga muno wa mwira andike tondu ndarenda kwandika oiwe maundu make mothe mabati gukome perfect ginya irio ginya ki maundu make mothe ginya kuria komaga na ki ona room yake is very perfect na ona niyo ginya procedure warigie kuria irio na thani ukamya ugatwara sinkini metha ndibatigo na indo wa mu condition although ona ithu acio ni tukona na responsibility to na wangi marekereria ri ni maikaraga uru muno ungirekia mwana ucio kio arenda ri rimwe yes ni ekuraka ni uramuhura na wamuhura ringi ndekuigo no you have to keep repeating it ukamucokera nginya akona ndio ni na make sense at least ona kwa ni mekago ria marenda ri as a parent you have to instill some values in them tondu ngingi ungimarekereria ungirekeria mwana tocio ona ni ukora oraga ngithire ciothe nyumba tondu no aigire uyu ndahuragwo uyu ndamwira ndacenjagia but sometimes ndungihota ikote kumuhura tondu nake ni mundu ni arakura ni kuona ona ni arigwo guoya wa kuhurwo although ndukimuhura muno no spanking ya ciana ndiagaga ni ukumukunya hau ni ikenda ni ukona muiko na rimwe ukona yoka wiri kwa kahutia no bia ngasi agasemenya na ruhi riu ndugubangite no na meru ni iyo ni uguo no guo ngieka tondu ni egwitigira riu no wona ni oka ni ambia guthaka na no bia meko what do you do how no ruhi you see riu ni egwitigira ndageka atia maundu ta macio matiagaga but this excessive beating ya kwandikagira mwana haro ati ukamuhuraga ndagika 5 kana 10 ni mwana urahura it's not right koguo ciana cia ADHD ri uguo niguo makoragwo mahana riu ni atiriri ta muciari ri kuna mundu urakorwo agiturana na mwana ta ucio hihi na akoretwo akimuhura na akoretwo hihi ndarahota kumu understand ungiraciaria ati horo wigi kurera mwana ta ucio ma take time tariu no menya mwana you know ndakwira ati in the innocence of kids is what makes them fearless mwana ucio akoragwo so innocent kuna mwana ucio onage akindo onage agikombe ringi agwithie ekwenda kundaka ni gigukua ne kuye gombe kuata ina guo na hanini riu mara mekumuma thutha riu mara mekumuma thutha ni mama gutumagie mutu menya gikombe gitiwithio githemba giki tondu akiura ahena ndu arenda kumenya ni ekoya thimu yaku igwe na to njigua ndaria kina na andu maha koragwo haha thimu-ini ri taregethi na haria thutha enjoy higa gutha thimu ino andu aya maragia na ndinjeke atia and he's innocent very innocent the innocence of the kids makes them fearless riu no na riu as a parent ri
ugathoma mwana waku tondu no ukoro kana kaku kabere kari nomo kakerere uciare kana kena ADHD as a sharp parent ndio kumenya ciana ici igire cina ngurani na mwana uri arareact arakara guciona what makes ADHD kids stand out ni murakariria marakaraga naku ina me hindi ndahurite mwana wakwa around 4 years ndimenya ni atiekite nilimchapa ndamuhurire mwana ucio akirira finally aking'ang'athara nikura riu nona marakara macio aririre yani marakara makari a conversive nini no arire kuma rucini nginya muthenya mugima riu ndutige uguo ciana cia ADHD ri arabu akoragwo na ADHD na mild autism nika hakona ka autism kehowe but mild mwana ucio no blow tantrums kuma rucini nginya hwaini no mwethe distraction anyita tire uguo muthenya mugima arabu ri acoke riu wehere ithiwe utiwe ukumurakarĩtie wehere uthie uika ithaa rimwe akuona ukite eguthira mbere ari gutigire kurira eguthira mbere ari gutigire kurira no nginya we ukumurakarĩtie umuthaithe na ndangithaithwo ni mundu ungi ona ngithaithwo mundu ungi ndangikira utokite kumuthaitha ndangikira ona wathi uke hwaini kuririkana tagu ona koru ko ndigire ndamuhetiria ngiuka interview ino nguthie nakire to ndire ho ajigwa gate-ini agoka kuigura gate akiriraga nigetha riu ndimuthaithe they are just yani ni andũ arĩa matatigagwo na henwa ni ndangitigwo na henwa na itigagwo na henwa asa but they are very good kids they are very like wa understand no muture na we muikaraga ate are you friends very arafu ri meda assurance no nginya mwana cio ndungihota gwikana ke atari murata what you do is wa mutua thukana wa muhura muno ri ni makona tendency ya go shut down ni hari gudirisa thini wa mutwe wao agina ni watuika too harsh na dry friend yona hanini ri he will shut down and assume that you don't exist ugo niguo no muikana na mwana mucina and but to him you do not exist don't enda umwe stress no riu ri mwana ucio ni endaga assurance tari ungimuhura ni nyona riu ndamuhura muciiri kana twahitania ri arikia kwira no nginya okay akuri are you still my friend uhetie mwire asa kurira yani mwahitania okakuri are you still my friend and confirm how onako ni twahitania mami are you still my friend uga ndu mwega muthima gwa no you cannot be my friend mwana ucio ariraga no nginya riu mwe okay you are still my friend but you are not supposed to do this and this and this and this mendaga assurance iyo wona mwalimu akona ihinda riritu no actually athomagira cukuru yetagwo Trinity ya ndamenyia kona thina cio ndathire ge approach kiria management ya thukuru angimana mwana akakona thina no nigetha mwalimu takone mwana utari gutunia tunitio mucie regi amuhure kana mu mishandle ari mwana makoretwo nake PP na PP2 ni ari mwega ni ma understand ni mekite study muno ya condition yetagwo ADHD so he just do everything normally sasa yeah normally yeah no dunia iko na limits yake nyako na limits yake tondu ona deda ana njiragwo ni mwalimu angithie kioro akore kuna mwana ungi kioro ni kuruta rutaga nja agaikia nja akauta mwana ungi atarikitie yani ona ithiria kana ikaraga thia yake ika and there's nothing you can do about it na wamuhura what you do mwana ucio wamuhura wamenyera kumuhura muno ri usuppressaga self esteem yake nona ciana cio cikuraga na guoya yani kinya rathi gucera kwa mwana ucio ikarite uguo nginya ndarakugeithia urwo ni suppressaga kiria etagwo atia self esteem mwana ucio ukamisupress muno agate kwa mwana wa kawaida riu ni ndigigitikira mwana wakwa kuri na design iyo aikaraga uguo anataka gakiro ni ya ndora bodo aikora bodo ri ungi kioro kumuikia nja amuikagia riu angira mwalimu ndathi kioro mwalimu murumagira ihenya to ni agwitigira yako na undu ucio agwitigira mwalimu ni agwithie eteyo ucio wikioro ariki na ndahutha kioro kingi he kioro gake specific athia kioro gake specific na ngikora mwana ugiku kioro thiini na mtoa nje riu mwalimu igua athi kioro ihenya atiga uria wothe areka mathi nake nigetha gwakuna kana gaiku thiini at least muteithie gugeterera ikarikie no bado na kumuteithia terere ni then ona mucie ona nyumba gwakwa akona kioro giake kijenda cia kioro giake na mundu riu kire atiriri mwalimu ni ekumuhura ni amuhurite rita rimwe tondu he ndi arakakira thia kambia guikia indo they throw things a lot ni ndu akautoka autism ri
Ngwĩciria wana ni we ona ni we ciana cikona autism ni makona tendency ya gũikia indo agaikara akambia gũikia kĩndũ aka nyũmba mũgaikara akwĩra wĩkĩrwo ndũraigua rĩ do this give me this okorwo ndũraigua rĩ egũikia kĩna kĩmoko kĩrota gũikia no thimũ yake na matikũ makora ciongo njega kĩndũ kĩrĩa endete ndangĩthũkia thimũ yake na ndangĩthũkia TV to nĩ rũragira katuni makona ciongo nikio ndare kũrĩa makona ciongo njega you just have to handle them normal near limits ona kwa ringi nĩ gũthi arabu matikona guoya tondu thariu tutanamenya mwana ucio nyakona thina ri ndakoragwo na guoya wa heights murango wakwa wa cuma wanja uhingũka ukambia gucuha uguo muthenya ndamũgũye hari igũrũ piũ aracuha na uramurora ukaigua guoya na mwana nĩ gũtheka atheka na riu tondu haiza hau igũrũ ndirahota kuma takona guoya wa heights riu arabu na nyũmba naguo tondu nĩ kona na downstairs na upstairs ukona mwana ucio handu ha hizo stairs na maguru ri nona kacuma gakwa ikukite kuma stairs ni gakona green anda kwa hizo haruruke kwa batandikire kwa kuikuruka na maguru na riu kuna akini risk riu na nenda kuhaica riu what we did baba ri akiona riu mwana uyu ri ni ari kirie wika maundu maya tutariku so what you do is you teach him to do it safely ndenda kuiza murango-ini ucio iguru andu maigaga ni gutunia mundu akwa atunitie mwana no ti gutunia mwana to no arithie handu ayageria undu ucio koguo what you do ukamuteithia ukamuonia mundu ahaicagwo enyitagirwo wakinya iguru ri mundu ambia gucoka u sounds weird but it's very important very important kuonia mwana guikara safe akona nda kuica ndiza iguru ri tondu mwana ndona stairs mwana haicaga akinya haria iguru akambia ngurina to ndamenya gucoka riu ni umuonie kuhaica na mbere na gucoka na thutha nona riu nginya riu ukonia mwana ucio gukorwo safe na rabu ukageria gwika atiriri gureka mwana ucio agu trust okay riu ri tungiota conclude ri hihi ungienda kwariria muciari wina mwana ta ucio hihi na ni arakwirira ungiota kumwira atia ingimwira akorwo ni rona mwana waku ti mutino tondu gutiri muciari ni rona mwana ucio mwana ucio waku ri ahuana ti nomo tondu ringi wina ciana ingĩ na mwana ucio ri ni ararakara muno ni araikia indo muno ndabura riu aciari cikona ADHD akona ADHD na mild autism na ni makona ta riu tugũcokithia hanini ri ni matiendaga inegene ta riu ungĩkorwo ũkĩrora TV ucenjie channel ũkaigua channel ni yanuka muno atuĩka irritated mara that kaigua ni agamba ndekwenda manegene macio na agithikia rwĩmbo rwake ta riu Mary Handa Little Lab ni mukire urohitie wine ruru borukeino TV-ini arakaragana no kuguthena kiria na kiomoko yani ndendaga inegene asa ndendaga inegene okwo ni kunegena ni we anegene we mwene no nye mutikanegene mono sino ginya understand yeah and then yakona atende ni akoragwo na makorwo me gifted mo ni mahota ku identify the negative vibes around them tau tukebia kunegena ni mundu manegena rimwe mukanya ka disagreement nyumba ri ukaigwa ni mwambia go shout yani mwambia ni aigwa toni iyo ni acenjia eheraga hau immediately ndenda wikara handu ta takuheire ndendaga ona mungithia handu igwa ni kwaya na hu cia kiundu anaondokanga ona ni mungithia handu ukona hu ni ekwira tuinuke I don't like this place akainuka ukwenda kuga ta ciugo ciaku cia muco tukirikiriria ni kiuga mundu amenye mwana wake na condition ya ADHD ri na riu this time round gugutindika nginya utucarie expert okay tondu na many die from a layman's language ni no mwana tungiona expert ri uhigeire maundu maya ri ma child development na behavioral disorders ri okay address ginya aciari aciana cia autism tondu ADHD na autism citoranaga uguo makona maundu mahanaine uyu ratu ya video akiri ohigeire maundu bau aya bahari koguo hindi ĩgĩingo ya video ĩko ya video nigetha tutaririe nakio tutaririe ni tugubatara bai tugubatara riri professional kiria view on undu ucio matũya atĩrĩ mwana akinya tona maitho nĩ gũthoma tũrathoma rĩu tũrahũthĩra mwana guide korwo no ugona mundu oke atuhe uria mundu abatie gwika wona mwana agikondu munari na me at least riu thie turathoma kona mwana ucio nieka kaundu kana ndekona nundu cio ndunagira riu ko ni ngumenyete ndiraitwo ni expert agika kaundu kuria abatie gwika na me I'll be on the safe side na thotu kure mundu ringi wina experience ingi na ndenda gushare na ithui then conversation let's keep conversation growing na tuko tukimenya hihi ura tungiota gutithine tondu ni makwina ndu ingi muno maragera maundu mau no gutina mundu wa kumera kana kumatara na rafu ciana cio tugasi brand bu mwana akurema mucia korwo ena mafunjo macio na marakara macio ri ukumuhura mucie athie thukuru ahurwo ni mwarimu
Asa ke society na mujaji mwana ucio akuraga spoiled brat nona the spoiled brat in quotes ithi mwe mwana ucio ni munanu ndahuragwo no ni tondu gutiagire mundu thini wa sako yoyothe wahotete kumu understand ambie guthi nake rugendo ru riu wona mwana ucio akuraga ena guoya na niyo wonaga manene hari they like announcing now I'm here, I'm a grown up, so you are going to bear with everything that I have to do. They hit back and they hit back really bad. So ni ignore irwe hari munini. Koguo ni akinya handu akiga you are not going to ignore me any further. Riu ni mukumenya ndikuo. Nona ni anoga ni gutuika ignored wona nene ha. Koguo igiuga atiriri ni wega wona mwana na kaundu gatari ka kawaida ri. It's good to read. Arafu tuko twina tendency. You know Africans don't read. We don't read. We don't read. We don't do it. We don't do research online. Maundu macio mothe maihurite online. Just read. Uria bati kuhandu mwana ucio. Na ciana citige ati kuhuragwo muno. Mwana wa ina ADHD kwa yada uti ndakihurwo muno. Wahura muno ni ukumuthukia. Ha mundu ringi angida gukinyira hihi na ria wende kwaniri hamwe nawe ni tondu ringi ni go in understanding to ya ukoro angi ukinya na njira hana atia. Ne kuhurira thimu. Mathaa maria ndakiugire mahuragwo thimu. Mathaa mariku? Mathaa matari mogongoni. Mathaa matari mogongoni. Mathaa mogongoni ni mariku? Igongona ria muthuri na mutumia agariko rio riri. Iria bagiria thaa cigana? Thimu ria ndakure beyond thaa ithatu by the way. Ukorwo igongona ini? Ona mearia na meho. Ati batui? Mehaririria. Koguo wakinya thaa ithatu mundu akurire thimu? No ikowe wina emergency. Na digusha na emergency ukihura thimu tuku. And by the feedback has been good. The last show we did ya bere ya Illuminati. I got so many calls from my former schoolmates. Aria tothoma na uku aria majitaga devil worship. Marahuragira thimu. Mauri thimu muno. Na magaja ni mekora tusemania nigetha madem what happened after I left the school. So you can meet them nigetha mamenye nduri devil worshiper. Ona mama iga ndakuire ni. Kwani yesta unagwanga uhai mimi nifikirie ulikufa. So I was very suicidal. Riu unaona riu the feedback has been amazing and it's dark and ragai. So let's keep this conversation utogora iga. Namba yaku ya thimu ni watu he? 0714 809181. Ndukimicokere 0714 809181 na atumia matige kunywa njohi na ruhia. Manyua na ki? Na ndahi. We nyua na ki? Ndahi thidi abati kunywa njohi na ruhia mutumia nyita ithari mwetu akirwonia njira. Ateka atia? Akirwonia njira. Njira yake? Siuna gorukomo kimenya kamenya. Ni akiwa ni arenda kiria? Na ithu ndona aria ruhia rukoru hana ithu ndu ruhia rwa mwekora rukoru hana haha mwiso ria rukoru riu ruhia mundu abati kunyita mutumia abati kunyita ruhia riu akirwonia njira. Riu na akionia muthe. Ni ndamurano. Thank you Rejere tugukorwo tukiaririria muno tondu kwina maundu maingi muno tungiaririria ni twire gukorwo tukiatwari horoigie HIV na maundu maria mangi mothe. So let's keep the conversation growing nigetha tutigire maundu mothe na nitukenaga muno hindi guka gucia hamwe na yuti na masabiki maku no marakwirora Facebook uri okuo? Ndiri okuo nyoka fi. Ispera gwatia? Ndiracenjirie ndoni andu ni maenda kunjokia kwa devil worship bari ndireheririe nyoka. Okay, thank you so much. Wathi Facebook uri kumukora ku uguo na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gutwana hamwe na ithi. That conversation is a very great conversation, especially tukeri horo wa ciana cina wameta ADHD. Thank you Gucia, no understand na wakoro kimenya maundu maria ungitungana namo. Na ni makwena aciari makoretwo mena ciana ta icio na ringi makoretwo makiriwo hi ciana ta icio tungikorwo tugistwara ku ciana icio kono tariki kungathia na agahuthirwo excessive force na mwana ucio akaenda gukorwo ati guti mundu ra understand. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno uratwa mukire mwe kwa imwe kuma mukaini wa Stanley's Haven. Ungienda guthie kundu kuria kwenda ku relax na kundu kuria kwenda kuhuruka woka mukawa-ini wa Stanley's Haven kuu ni kwa maundu makorwo memega. Number 1, woka guku kwina nyumba cia ukoma na kwina kundu ungi enjoy na njira ya mwanya maruga irio cia goro na ningi guku kwina swimming pool guku kwina tunyamu tundu makoma ntutwi tu hammock tuhama guo tukomaga guo tugacokia ngatho cia woka guku kwina swimming pool ugire ciana cia ku thiini wa Stanley's Haven Murang'a hatiruta ngaja ni ukorwo ikena na mundu maku makigacira wa thie kwena itura ria mukuyu na thie thiini wa Facebook na kuria kungi ni ukuona Stanley's Haven. Tugacokeria ngatho cia mwanya tondu support ri ukoretwo gituhe na njira gu subscribe na gushare na comment tugakwira ni wega Ngai akurathime na gwike wega ni tondu wa gutwana hamwe na ithi ngina wega tiguo na wega raria tha utigire gindu makonana ni jitongo wa Karanja MC Mubui wa Mbale ya Marigu.
tuonane nyene enda nĩ wega.